Muciĩ wa Jerusalem bũrũri-inĩ wa Israel nĩ ũmwe wa mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria thĩinĩ wa thĩ. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria tũcere muciĩ wa tene wa Jerusalem kana Old Jerusalem na muciĩ wa Jerusalem ya rĩu tũng'etie ũgitĩri tũkĩringithania na muciĩ wa Nairobi, Kenya. Bũrũri wothe wa Israel nĩ maabitha 30,000 a borithi arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũgacĩria ũgitĩri thĩinĩ na mĩhaka-inĩ ya bũrũri ũyũ wa andũ milioni 8.5. 9,000 ao nĩ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri ũyũ wa Israel, na ũguo nĩ ta kuuga 21,000 nĩ arĩa marangĩraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. O nĩ kuuga o abitha ũmwe wa borithi arĩ na ũigĩrĩrĩku wa kũrangĩra andũ 200 bũrũri-inĩ ũyũ. So as you can see, on a regular morning, we have police officers that are patrolling the different areas. You can spot and see police officers in uniform, both from the Israeli National Police in and around the different areas. You can also see border police officers that are walking around. And if you look at the car park over here, so you can see a number of different vehicles. Those are the vehicles that are located in the areas at the moment. If there will be an incident that takes place right now, so our police officers that are in and around the different areas will respond immediately. We have a police station which is just overlooking the area of the Western Wall, the building just to your left. Hamwe na kũrĩa kũrangĩragwo na njĩra nene harĩ icigo iria theru na iria cihũthĩkaga nĩ ageni kuma nja ya bũrũri na njĩra nene Akristiano na Aithĩramu. So if we have someone making their way here, the information will be transferred to our officers on the site right now before that individual approaches them, either possibly with a weapon or with a knife. And therefore we can prevent an incident from taking place by receiving that information ahead of time. So we have more than 360 cameras watching in and around all of the different areas of the old city. Aingĩ a maabitha a borithi gũkũ nĩ arĩa mathiaga magũrũ marĩ na kompiuta cia kĩrĩu mekuĩire. Kompiuta ici arĩ cia gũteithĩrĩria kwamũkĩra ũhoro ĩmwe kwa ĩmwe rĩrĩa kuoneka ũgwati. Ici ningĩ nĩ cia kũmateithĩrĩria kũrũmanĩra na arĩa maratambia wĩkinaĩ kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Well, number one, our police officers walk around with computers, so they have the information on them. We have mobile computers that they walk around with. They don't have to pick up the phone. Who's going to answer? When is there going to be a reply? We have the updated information on databases on computers that they walk around with. That's number one. But second of all, if there's any further issues that we need to look into and try and understand where the suspect is from, and we know something about his background, so of course we can use the radio frequency and then we speak to the close police station. So the information is online and the information will be received immediately. Borithi mahũthĩra teknolojĩ ya kĩrĩu makĩhũthĩra kamera cia CCTV togo kũ mũciĩ-inĩ wa Jerusalem no bũrũri-inĩ wĩ wothe wa Israel. I came to Israel in 1964 first time. I was 13 years old and I had a very good feeling. I felt so good. It's hard to explain. I think then I knew that I would be living here. O gatĩna ka mita gatagatĩ ka 20 na 30 karĩ na kamera ya CCTV to mũciĩ-inĩ ũyũ no bũrũri-inĩ wĩ wothe. Mũhiano mũciĩ-inĩ ũyũ wa Jerusalem ya tene kana Old Jerusalem kũrĩ na kamera 360 mũciĩ-inĩ ũrĩa wĩna gatĩna ga kilomita 1. And within inside Jerusalem, the most sensitive and important areas that have to be protected, of course, is the 3 different holy sites. The Western Wall, the most significant and important site to the Jewish people, to the Jewish religion. Then we have to protect, of course, the Church of the Sepulchre, which is the most significant and important area where Christians are coming to visit, and the Temple Mount area where you visited, which is the 3rd most important and significant site to the Muslim religion. Those 3 areas have to be protected. The level of security that we protect those different areas is of the highest of levels, because if there were to be any major incident that could take place on any one of those areas in the old city, it could have repercussions. There could be different incidences that can take place not just in Jerusalem, but could also take place across the country. We could have wide-scale riots, disturbances. O mũthenya andũ matanyihire 80,000 nĩo maceraga rũthingo-inĩ rũrũ kuma Jumatatũ nginyagia wa Gatano.
ngiri 50 mari a Cristiano. Wikendi andũ ngiri 200 nĩo maceraga haha. זה עבר שיפוץ עכשיו, אני לא הייתי פה למטה, אבל הייתי פה לא מזמן na hihi ngũrani ya maabitha borithi gũkũ Israel na Nyairobi nĩ ĩrĩkũ? Abitha ũmwe wa borithi mbere ya kwandĩkwo nĩ thirikari ya Israel no nginyagia akorwo na ũmenyeri wa wĩra kana experience ya mĩaka 4. Itatũ arĩ thutha wa gũtungata rũhonge-inĩ rwa mbeũ njĩthĩ, rũhonge rũrĩa arĩ o mwaka mwana o wothe kũingĩra thutha wa cukuru ya secondary. Na thutha wa kũingĩra mbũtũ-inĩ ya borithi, abitha wa borithi ũrĩa ũrĩ na mũcara wa thĩ makĩria akĩamũkĩra makĩria ma ciringi 200,000 cia Kenya. Abitha wa borithi bũrũri-inĩ wa Kenya nginyagia ica ikuhĩ makoretwo makĩamũkĩra nginyagia ciringi 17,800 abitha wa gĩkĩro gĩa constable. Nĩ mũcara ũrĩa wĩrĩga kuongererwo kinya ciringi 32,000 nginyagia mwaka-inĩ wa 2020. Ũũ nĩ ta kuuga abitha wa gĩkĩro gĩa thĩ makĩria bũrũri-inĩ ũyũ wa Israel aramũkĩra mũcara wa abitha ũrĩa ũrĩ ngathĩ ĩmwe tu thutha wa inspector wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya Joseph Boynet. Haha ndũgamĩte hoĩkaine ta Golan, na Golan nĩ mũhaka wa bũrũri wa Lebanon na bũrũri wa Israel. Na bũrũri wa Israel woete makinya mothe gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na thũ ciraingĩra kuma mũhaka wa Lebanon kũingĩra bũrũri-inĩ ũyũ. Arĩ makinya marĩa moetwo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ na ũrĩa ũrĩthiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ nĩ wegitĩra na njĩra ciothe. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma mũhaka wa Lebanon na bũrũri wa Israel, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.